leo hiyo wimbo ambayo tumetoka kusikia ni wimbo mpya kabisa na tumelaunch for the first time hapa hivi katika Githima TV, na that's why tumeingia na my brother ambaye ukipenda anaitwa Mbogo Iharo mwenyewe. Karibu sana my brother. Thank you. Thank you. Turago terira muno. Na ndirake ona ndege makugaga Mbogo ha. Welcome to our Githima TV. Goko tugane Githima gitahoaga. Goko kwaja wini na nyimbo cikoragwo cietu. Ogo ndendo rora kamera ria. Ya ugeithie eroreria itu. Afu nigo tugithi hau hangi. Ukega eroreri Githima TV marito makwa jetagwo Mbogo Iharo na ndi mwini wa nyimbo cia kuoca mathani na namunyitogeri thĩinĩ wa show ino ya My Generation My Assignment. Thank you. Wow, karibu sana. Na goko uguo ri wanasemanga in the beginning there was the word. Pale mwanzo palikuwa na neno. Kwa hivyo tunafunguaga na maombi. Kwa hivyo anaona Winnie Chepkoech all the way from Kericho. Kwa hivyo Winnie, sitakuacha nyuma, najaribu kuchanganya Kiswahili kwa sababu naona kuna wakali washaingia. Winnie Chepkoech rafiki yangu sana akiwa upande wa Kericho. Anasema play for me Spotlight by Joy Precious, nitakuwa nikicheza. Kwa hivyo tutajaribu kuchanganya Kiswahili, Kikuyu, at least pia wakale nchini ambao wako ndani ya nyumba musipotee. Kwa hivyo Mbogo, ningependa tufungulie na maombi. Hapa tunafunguaga na maombi. Kwa hivyo leo wewe, mimi ndio nimekuwa nikifanya kila kitu, nakuja naomba. Kwa hivyo tufungulie na maombi. Sawa, keito hoe. Aurenge ngai Mungu mwene hinya wothe toka mbere yaku tukiwa na wagire wa kuosha wako brayo turagucokeria ngatho cia mwanya Ngai Baba ni ũndũ wa gũtũkinyĩria haha twĩna ũgima wa mwĩrĩ Ngai Baba. Turagucokeria ngatho na nĩtũĩ atĩ tũkĩanjĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa mau manini twakorwo twĩtĩkĩtie. Amen. Asante sana. Amen. Naona Mary Kamau, naona anasema ni free reader. Esther Mahinda, thank you so much. Esther Mahinda all the way from UK, akiwa kule upande wa UK. Naona Shafika anasema niko tune. Naona Thomas Gekuhi anasema tune in from Naivasha. Asante sana watu wangu wote wa Naivasha. Lucy Kiarie naona ako ndani kabisa. Ridia Wengesha anasema niko tune. Wa Mbogo wa Shosho, jenzi wetu pale hivi priesthood pale Kahawa West kwa Bishop JJ, naona ako ndani kabisa. Wa Mbogo wa Shosho anasema hai ndani Nyambu Kiko. Asante sana. Alafu naona James Solomon anasema soon I wish to be here. Kabisa. Ninyi mmesiriki hapa hivi nasemanga na kwa nimefungua mlango waimbaji wote, na kwa nimefungua mlango. Kwa hivyo kama hujaifika hapa Githima TV ni kupenda kwako. Kama hujaifika Githima TV ni kupenda kwako kwa sababu mimi I'm just one call. Hata uliza wa Mbogo. Bebe alinipigia tu simu. Kaniambia ni aje? Ile nikakwambia kuja Thursday, mimi nakuanga hivyo. Kwa hivyo hata Yvonne aliniambia ni aje? Kwa sababu nimeingia kwa counter na nisiposhinda itakuaje? Nikamwambia hata kulingana venye naona dalili. Unajua mtu anaangalia dalili, hapa hakuna dalili. Nikamwambia kuja Thursday, na yeye akachanuka akachukua hiyo opportunity and she's here. Kwa hivyo wewe mwenye ujaingia Githima TV ni kutaka kwako. Kwa hivyo usinilaumu kwa sababu tulisema atuache mtu wote nje. Alafu naona Lucy Wawira anasema wow, congratulations to Mbogwa the artist bigger brother. Na hiyo wimbo kabisa ni mpya kabisa. The video imeweza kudiliziwa iko tuna only 4 days ago. Kwa hivyo kimbia pale YouTube yake, enda pale comment, subscribe and make sure unamuonyesha mucho love na unamsupport. Si ndio? Alafu Gishiro Kiboy anasema tune wega from Nanyuki. Asante sana Gishiro Kiboy, tulikuwa naye hapa pia last week, but alikuwa mahali hapa all the way from Nanyuki. Salimia watu wa Nanyuki, salimia watu wote wa Nanyuki na waambie wasitume nyuki tena. Walituma watu wa Nanyuki, walituma nyuki kule hivi upande wa Gekoyo, lakini Mungu akasaidia. Huyo mwenye alileta hizo nyuki tulimpiga sana. Kwa hivyo watu wa Nanyuki, ambieni hizo nyuki zitulie. Asante sana na nimekuona. Congratulations Mbogwa. Winnie Chepkoech anasema thank you Kongoi. Kongoi uko wakale nje tunasalimia nanga yemune. Kusalimia yemune na wewe unasema chamige. Alafu nasema Wendiano ni kusema unaenda wapi? Unasema Wendiga. Sasa ukiangalia sura yangu ikagi Mkikuyu na kaanga Mkalenjin hivi kwa sababu nimezaliwa Kericho na nimelelewa Kericho.
Yeah, about my father it's only my mother can explain. Kwa hivyo mamangu anaweza explain kwa sababu watu wengi wanasema hana mkalenjini. Thank you so much. Yeah, na asanteni kwa endelee kututumia ujumbe kama kuna wimbo unataka tukuchezee, request ya song there na tutakuwa tukicheza. Alafu pia tell us where you are watching from. The important thing ni kutuambia unaona ukiwa wapi, kama uko upande wa kule hivi upande wa Jikaze. Sababu leo pia tuko na mtu wa Jikaze anajiita the superstar. Isabella the superstar, na by the way ilipoa kujipea majina mzuri, alijiita the superstar na kashinda. Kwa hivyo amekuja sasa, hiyo venye nasema yeye ni superstar na ameingia leo Githima TV. Kwa hivyo she is superstar, si ndio? Ya, na mambo inakuwa mzuri. Kwa hivyo kama unaona ukiwa Jikaze Nyahururu unasema, kama unaona ukiwa tuko na watu wa Murang'a, kama unaona ukiwa Murang'a unasema unaona ukiwa wapi, ndio tunaweza kutaja nchi nini yenu na mambo inakuwa mzuri. Thomas Kikuya anasema next week sasa unipange DJ Pangras. Unaona sasa huyu ashachukua chance. Ya, na mimi nakuahidi kesho posta itakuwa nje. Thomas anasema next week unipange DJ. Sawa, venye umesemea hapo na mimi nimekwambia next week jipange, kesho posta tuanza kushare. Hivyo mimi ninafanyanga. Hakuna kesho. Ni hapo hapo. Ukitaka interview ni hapo hapo. Na hapa tunasemanga hakuna mwimbaji na kamwimbaji. Sasa hiyo unaona siletagi mastaa sana hapa, masuperstar, kwa sababu nasemanga hakuna mwimbaji na kamwimbaji. Waimbaji wote ni waimbaji. Nasemanga kama huyo mwimbaji mwenye ni superstar, huyo mwenye mnaonanga ni hit sana, kama angekuwa ni superstar sana ama ni mwimbaji sana, angekuwa huyo saizi venye tuko hapa na Mbogua angekuwa na wimbo angekuwa mimba mpaka hiyo wimbo yenye tumelaunch, hiyo yenye tumelaunch sasa hivi, angekuwa hata ameimba. Alikuwa mwimbaji sana, angekuwa ameimba nyimbo zote tumemaliza. Na pia ninasema unaona venye Mbogua amekuja hapa anatumia microphone. So tukimba tunaimba na microphone. Kwa hivyo pia mwimbaji mkubwa hata akikuja hapa atatumia tu microphone. Kama huyu mwimbaji mwingine si mwimbaji, angekuwa ni mwimbaji kadogo, tungekuwa tunampea mwiko ama kijiko. Huyu mwingine mkubwa tunampea mic, huyu mwingine tunampea jioni kama mwimbaji kadogo anaimba na mwiko, angekuwa anatumia mwiko ama kijiko. Lakini sote wanaimba na microphone. Kwa hivyo hakuna mwimbaji na kamwiba, wote ni waimbaji, na ndio maana tuko hapa hivi. Karibuni sana. Tunasema this home of talent from Juja Motorera by Jane Solomon. Yeah, Jane Solomon asante ya kitukaa hiyo. Pia kama ni mwimbaji request a song, hata make sure kwamba tunazicheza. Sipora Kingori anasema she from Jikaze say hi to Isabel. Yeah, watu wa Jikaze washaanza kujitokeza. Sasa Bedemuri aliweza kuvutiwa na mingi sana. Naona alivutiwa na watu wengi, more than 300 people. Kwa hivyo watu wote kama uko Jikaze, mitoto yenyu wako hapa, mitoto wenyu wako ametoka Jikaze hapa. Kwa hivyo andika Jikaze na mambo itakuwa poa. Kwa hivyo Mbogua karibu sana. Mbogua umezaliwa wapi? Mimi nimetoka Murang'a. Wewe wa Murang'a. Haya, unaona ya kego kutania ndo Murang'a. Kogo ru dakiona ona umire o Murang'a oro shine tene. Ya na kogo ni mwenzako ni mukumenyana. Ya Ivono na kino wakore o Murang'a. Kogo shariro Murang'a. Yuliro Murang'a kodo gwetwo Kihio Mwere Gataga constituency. Ituna rĩu rĩtagwo Kihio Mwere nĩguo kũĩkaine. Wow, that's amazing. Shetero mwana wa kaigana? Njeretwo ndĩ mwana wa mbere na wa mũico. Haya, gũtirĩ kai ndũrĩ na brothers kana sister? Na brother. Kai ndũgĩkorwo wĩra nĩ mũno? Kĩiguaga atĩa? No ũcokerega ngatho kũmenya kĩrĩa kĩarĩ kĩheo rĩ ndaheirwo indo ciothe iria marĩ maheo nĩ ndaheo. Amen. Ya ndukamake na ngiri your brother na hahe na your sister kogo sherito we mwana wa ndugu shero we mwana the only child in that family. How was the feeling? By that time ndogia feel riondo, but for now ni gonya na gatire ni hagi ari hega ko ni twale nogi toro ringi ni gimwira maria ndiragera na kagira maria aragera tukomaniriria, but for now ni ndiraga ini thank you to ni menyaga undu wothe wekana gitumi undu wekaka uthari gitumi maundu mothe mekana wendi wa Ngai. To ni onyana fana tikitwa thiko ici kaigwa Mam, so nizalie brother. Mam, nizalie brother ama sister. Mam, suzai katoto kengine. Wewe hawa mwanyugo. For me, in that situation, tondu story yakwa ni nditu muno. Ni gukorwo ni ndaciarwo na mami ri.
nĩ andigire na akiũra so nĩ ndarĩirwo nĩ cũcũ cũcũ nĩ ndoĩ rĩtwa cũcũ na tata tondũ mami agĩokire mũciĩ twamwĩtaga tata so nĩ ndio rĩtwa mami mami ndiokire kũrĩerethire ta so ndatwĩre njũĩ rĩu nĩ tata ona agĩokire nĩ ndatwĩre njũĩ nĩ tata. Haya, koguo ũreretwo nĩ cũcũ wake? Nderetwo nĩ cũcũ. Wow. So maisha mahanaga atĩa? Maisha marĩ mega by the time nĩnderarĩragwo nĩ cũcũ to maisha manjĩrĩ kũritũha kuma cũcũ witũ akua mwaka-inĩ wa 2023 rĩu no maisha maritũhire 2023 nĩ gatene maisha makĩritũha ngĩritũhania namo magĩka ũguo nginya rĩu haha Ngai anginyĩtie no Ngai no agĩkoretwo mũhoka Ngai no akoretwo mũhokeku maũndũ-inĩ mothe na ngamũcokeria ngatho nĩkĩo ndĩramũtungatĩra ngĩmenyaga atĩrĩrĩ hena ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa ngĩka oro ũguo ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Wow, ĩgĩthomo thomire cukuru ĩrĩkũ? Gĩthomo ndathomire kũndũ gwĩtagwo Sony Primary School. Sony Primary ĩyo ya Kĩhiũ Mwĩrĩ andũ arĩa maumĩte kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ moĩ thukuru ĩyo ĩtagwo Sony Primary School. Sony Primary School andũ othe arĩa mathomeire Sony Primary School ũkoragwo ũthomeire harĩa Sony Primary School no ũtũire hau kũndũ gũthomeire kuma class 1 nginya class 8. Class 1 nginya class 8 tũmĩthako tũrĩ kwendete ũguo wĩ mũnini? For now, I think kĩndũ kĩrĩa ndindĩrĩte mũno no mũbira football nĩyo ndendete mũno nĩndendete gũteng'era mũno koguo arabu secondary ndathire ngĩthoma form 1 na form 2 gĩkĩritũha ngĩtigana nakĩo koguo watigĩire form 2 cukuru ĩrĩkũ? For now ndingĩririkana wega no gathukuru kau karĩ kũndũ gwĩtagwo Gatwĩkĩra nĩ Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũndũ gwĩtagwo Gatwĩkĩra nĩkahingirwo. I don't know where, but for now ndiũĩ wega ndigĩte gũthiĩ mĩena ĩyo. Koguo rĩu warĩkirie hau form 2 ulijiingiza kwa shughuli gani? Rĩu ndanjĩrĩirie tũbiacara ũguo ngĩandĩkwo kambuni ya Del Monte ndarutire wĩra kũu ihinda rĩigana ũna gĩcoka ngĩtiga ngiuma Nairobi. Rĩu wekorire atĩa gũkũ Nairobi? Kwĩ andũ aingĩ igua niĩ marĩ na pick up ngĩcuhĩra pick up mwĩrĩ wa Njoroge ndaigua acuhĩrĩire rori Nairobi naguo rwarĩ rũritũ tondũ after kũritũhĩrwo nĩ maica kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ tondũ ona rĩtwa rĩu Kĩhiũ Mwĩrĩ ona rĩtwa rĩu tu peke yake gakuonia kuma hau ũguo gwĩkora Nairobi ĩyo tayari ĩyo nĩ testimony. So niĩ gũka Nairobi harĩ haritũ tondũ niĩ ndaritũhĩrwo nĩ maica mũno gĩcagi nĩndaigire nĩ ngumagara na ndatekera advantage ya mayanko ĩho wanjũragĩrĩria kĩũria atĩrĩrĩ Mbugua wa Ngũi kuma mamu wao waku harĩa atũraga kĩro Mbugua wa Ngũi atũragwo Kĩhiũ Mwĩrĩ na hau nĩho ndoire chance ĩyo niĩ ngĩoya kabagi gakwa na ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndĩrarora ũranjũragia yuko mwena ũrĩkũ ngĩnjĩra ngoragwo taũni agakũ ngĩmwĩra ũkajũkĩte ndĩthĩka ngĩnjĩra we ũka ũguo nĩguo nĩndekorire Nairobi. Haya mbere wĩrĩ mamu wanyu eho? For now ndarĩ ho akuire cũcũ kwa 2003 mami akuire 2006 matigane na mĩaka ĩrĩ. 2006 no rĩu ndagĩikaraga na we wĩikaraga na cũcũ? Niĩ tũikara na cũcũ. Rĩu mami arĩ o gũkũ ũguo? Mami arĩ o Nairobi arĩ shughuli ciake. Koguo thaa ici for now baba wanyu asa nake ndakĩrĩ mũhungu hĩndĩ ĩyo ndagĩtigĩte njĩra atĩ ũyũ nĩ baba no ũramwetha ta bishop witũ JJ nake ndiuga akiuga no aragĩetha ithe nĩona mbica ya Museveni yekĩrwo hau makĩrwo nĩ mahanaine mũno rĩu nĩtuona baba wa Archbishop. Koguo thaa ici we very alone very alone, no dad no mom ũrĩa wakũrerire nĩ cũcũ ndarĩ ho no rĩu apart from hau rĩ nĩ kĩĩ gĩa kũmagĩrĩria mũno kuma 2003 ona tondũ ona cũcũ wa pass rĩ rĩu cũcũ nĩ wambire gũpass? Rĩu cũcũ wa pass that's 2003 rĩ na obviously mami nĩ akũgerire kana? Mami ndangĩerire tondũ by that time ona hĩndĩ ĩyo twarĩ na cũcũ rĩ gwĩ twana tũrĩa twarĩ natuo kũu twa mayanko tũrĩa twatũmaga njĩte mami tata tondũ agoka twamwĩtaga tata rĩu tũrĩ othe so cio nĩyo twareranĩirio nao tondũ my uncle nĩ atekire responsibility nene mũno ya kũnginyĩra ũnginyĩte ũcio nĩ nĩwe njugaga nĩwe baba witũ. Mwĩre kaũndũ kamera-inĩ ĩyo? Niĩ no ndĩmũcokeirie ngatho harĩa ũrĩ ngwĩciria no akorwo rĩngĩ naranjĩrora kana ndaranjĩrorera etagwo Stephen Njenga Mbugua nĩwe wandĩrĩra nĩwe ũnginyĩtie hau no ndĩmwĩrire nĩ thengiũ mũrathime.
Wow, koguo niki kiugia kumagiriria kiria tondu thaa ici winaga gospel no wathiaga kanitha wi munini uguo ni wendete horo wa Ngai ya ndathiaga kanitha wetagwo Bible Fellowship Church kuu Kĩhiũ Mwĩrĩ kuni ko ndathomaga haya Kĩhiũ Mwĩrĩ ni kwari nginya kanitha ina thitwa ria Gĩthũngũ Bible Fellowship Church Kĩhiũ Mwĩrĩ no media yari Thika town yari branch nikio tondu mundu Kĩhiũ Mwĩrĩ gwiciria kuhingura kanitha etwo Bible Fellowship so how niho wathiaga kanitha ona wi munini kanitha ndathiaga kuma ndi munini na ndendete kanitha muno akwa ndendete kanitha muno no uhende ndiakire no ndu wa kuina hatiri undu ndari naguo kuma unini-ini wakwa ni ndakona uini nyenda kwaria ma ndakuherania njuge ati kuma hakwa nginya ndi thukuru wende na thogoma no gupiga andu mokaga mundu ni mukuru kamwira ni rwimbo ruriku wendete wi munini nokona ni mukuru na ukira ta mundu ta Facebook tena ndendete rwa Facebook ndemo kawira wi munini na ndendete wanjiro wa jibi akogo wewe wini wi munini ndi hati harora na korona wini thiini wakwa kuma ndi primary yothe kurikia nginya secondary ndathomire miaka iyo iri hati harora ndakona wini no ru wini wakwa okire na njira ya kiroto na nikio ngithikiri rwimbo ru ndirarutire rweruri ni rauga nie ni kuguririo ndanguririe to ni ndirikanaga mwaka-ini I think it was in 2010 uguo ndarikia ndatigana mathomo biũ ndathire ngĩandĩkwo Delmonte na tukundero Monte twatuga matunda twekera rori ya igurari ithuĩ tugacoka thutha hani tukakoma tondũ twakĩrutaga mostly ũtukũ na mũthenya rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ ũtukũ rĩu nĩ ndirikanaga ndĩ ikombo-inĩ ngomete ũguo rĩ niĩ ndarotire nĩ handũ njukũ igũrũ ngĩinamia andũ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ na kuma hau nĩguo ndaguũrĩirio ngĩmenya niĩ ndĩ mũini so kuma hau he kĩndũ kĩaingĩrire thĩinĩ wakwa na nĩnjĩrĩgĩte kwandĩka karũgano kau Facebook-inĩ yakwa na kuma rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndanjia kwandĩka nyĩmbo mũno ndaiganĩte kũigua karwĩmbo tu redio-inĩ ũguo njoe karũna katha nyandĩke ruothe na next Sunday ngathiĩ kanitha kũrĩa ndathomaga na ndĩrũ-inĩ so ndoragio mũthenya mũthenya iharo ũmũthĩ na rwĩmbo ona hĩndĩ ĩyo ndietagwo Mbũgua iharo tondũ iharo ndagĩũkire na wĩini rĩu ndetagwo Mbũgua ũmũthĩ na rwĩmbo ũmũthĩ na rwĩmbo so nyĩmbo ciothe cia Jane Muthoni cia Mũigai wa Njoroge cia Dennis Mũtara icio ciothe ndandĩkĩte ciothe no nĩ after hĩndĩ ĩyo kũrota hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaingĩrirwo nĩ kĩũndũ kĩu so kuma hau rĩu ona ngĩũka Nairobi niĩ ndiokaga kũruta wĩra niĩ ndokaga kũina tondũ niĩ ndetĩkĩtie ndoka Nairobi ngĩona Mũigai wa Njoroge anjĩra gũthiĩ ona ũũ jamani ũyũ ũngĩ anjĩra gũthiĩ ona ũũ jamani ũyũ ũngĩ anjĩra gũthiĩ ona ũũ noguo nĩguo ndokire rĩu woka kwa mũndũ ũrĩa wakũhostire nĩ uncle ndoka rĩ my cousin ũcio ndokaga gũcerera tondũ my cousin rĩ twathi twacemania nake rĩ andorire handũ ũguo karabu-inĩ akĩngũrĩra gacoda ngĩnyua kĩnjĩra we tũkuonana we rĩu rĩ gwĩciria hakiri ciake rĩ ciamwĩrire kũrĩa ngũthiaga ngĩmũhũrĩra tondũ tũtiarĩ nake karekwa tondũ wamwĩra we ndĩthĩka njũkĩte so rĩu rĩrĩa njĩrire ũguo rĩ na nĩamenyaga nĩ ndĩma yakwa ingĩmakorwo Gĩthũrai so niĩ ndingĩathire Gĩthũrai tondũ nao mendaga o mere mbere so nĩ ndahũrire mũrata wakwa warĩ Kasarani wetagwo Kevin wa kũu gwitũ Kĩhiũ Mwĩrĩ rĩu nĩwe ndamũhũrire ngĩmũũria Kevin ũtũũra wakwa akĩnjania ngorwo Kasarani ngĩmwĩra Kasarani nĩ kũ ndĩ Nairobi ngĩnjĩra we gwĩka ũguo ĩ oya ngari ĩ uge wĩigĩrwo kĩ uge wĩigĩrwo Kasarani woe ngari cia gũthiĩ ndekire ndakinya we ũkakĩnjoya na gĩtiga gũikara nawe okire twĩkara nake thikũ cigana ũna endagia ngasi wĩini Kasarani so endagia ngasi endia arĩa akanjĩra andũ arĩa akanjikia 50 Kĩrĩta thikũ igĩrĩ ithatũ na wĩra ũcio nĩ mũritũ tondũ mũthenya nĩ ũraheo 50 kana kĩ rĩu tondũ ndĩ gĩcagi ndamenyire tũmawĩra tũtũ twa mĩako na kĩ na kĩ ũcio ũguo nĩ ndanjĩrĩ kũruta ngĩruta Kasarani ngĩthiũrũka mũgĩikaraga nake kana waikaraga twaikarire nake thikũ nini tũkĩhĩtania tondũ ona tũtiaikarire nake tondũ we arĩ na family so nĩ gĩndoka rĩ nĩ introduce kwĩ mũrata ũmwe witũ wa nakũu gwitũ gĩcagi wetagwo Mwangi ũcio nĩwe twaikaraga nake gũteithania rĩu ũguo irio ngĩrũgamia wow ũguo wĩna kĩrĩa wĩna gathabarĩ ndĩna gathabarĩ kanene mũno wow rĩu rwĩmbo wokire kũrekondi rĩ rwĩmbo rĩ rĩu after hau rĩ nĩguo ndokire rĩu ngĩruta rĩu nĩguo niĩ ndokaga kũina ndĩgĩruta tũmĩako no rĩu ndegeraga atĩrĩrĩ tondũ ndakinya Nairobi andũ andũ ngĩmonoro so akiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ no nginya nyanjĩrĩrie ũndũ tũngĩingĩranwo nao na nĩ ndang'ang'anire mũno nginya rĩrĩa ndagire kawĩra gakwa ka mbere ga kwendia CD I think it was in
2015. Oh, 2015. Ngianjia kwendia CD ndatigaga. Ni ndatigire 2016. 2017. Gucia nä guo nanjagĩrĩria tondũ na nĩguo atũmĩre ndwĩke DJ. Thiũrũkĩtie CD mũno. Rĩu niĩ ndaigĩte handũ na ngĩkĩendia CD kwa ihinda iraihu, hau nĩho ndokire kũrealize tondũ ũngĩenda kũmenya ũndũ rĩ no nginya wĩingĩre thĩinĩ waguo. So ndaingĩra wendi-inĩ wa CD ndamenyire na waini mationekaga tondũ by that time waini maina nyĩmbo matwaragĩra andũ arĩa mendagia metagwo Wairimũ, Njoro, acio nĩo mathiaga magatũkũria ithuĩ tũgathiĩ tũkendia. So hatirĩ handũ niĩ ndaumire nyoranĩte na ini na ndaruta wĩra wa wendi rĩ niĩ no njuge nĩ wanjĩtĩkĩrire. Niĩ nĩ wanjĩtĩkĩrire wega biũ na ngĩgĩa tũbeca hanini ũguo ngĩka tũmaũndũ 1 2 3 Ngai akĩndeithia mũno o nginya ngariganĩrwo kana ndainaga kana ndokĩte rĩu wendagia ciene. Rĩu ndiendagia ciene ũkainĩra hau na ngĩina mũno ngĩka atĩ ngĩendia mũno ngĩendia kaigana ũguo. I think 2015, 16, 17, 18, 19 nĩguo ndokire gũtigana nacio. Rũgano rwaku nĩ rũhana rwakwa. Tondũ ona ndendirie CD mĩaka ĩtano. Niĩ ndaciarire mĩaka ĩtano na rĩu niĩ gũtigana nacio rĩu nĩ kuona nĩ ciathira piũ. Gũtirĩ mũndũ ũroka kũgũra. Ngĩona ndĩracitaragwo nĩ ũndũ ũyũ na nĩho ndagĩtuire itua rĩa gũtigana ũndũ ũcio. So rĩu nĩguo njũke gũtigana ũndũ ũcio rĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩona maũndũ othe nĩ makinya handũ mahutatĩra tũindo tũnyamũ ndathondekete hau ndatũraga tũgĩũka tũkĩhũrwo rĩrĩa store ciahũragwo thirikari-inĩ ya Uhuru. Nĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa ma-affectirwo nĩ kĩũndũ kĩu kĩhũrĩte tũ-store tuothe ndahingũrĩte kawĩra Gĩthũrai, Kasarani, Mwiki na ndakinyire handũ ngĩũria rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩingĩka. Hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndarĩ na ũini. Rĩu ho nĩho ndakinyire na ngĩandĩka rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo Ngai we wanyũmbire. Rũu nĩruo ndarĩkire rwakwa rwa mbere ngĩandĩka wega although ona rũu rwakĩona tũ-challenge. Na nĩ warekondire? Ndandĩka rĩ ndambire ngĩandĩka he mũrata wakwa wetagwo Ken wa Koimbĩ na by that time ndendagia CD nĩtwaine nake tondũ nĩakĩndehagĩra CD ngamwenderia. By that time ndoaine na inyuĩ tondũ mandehagĩra CD. So nĩguo ndamũria thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũina. Ngĩnjũra kĩndũ kĩa mbere rĩ ko nĩ kwenda kũina no nginya ũkorwo wĩna nyĩmbo. Rĩu nĩ ũrenda kwendia guoya rĩ nĩ ndamũrire na nyĩmbo ta 500 ũguo nyandĩkĩte. Ndĩrarĩkĩte tũnyĩmbo tũtatũ ũguo tũtamenyaga ũrĩa tũrauga. Tũgĩthiĩ akĩnjĩra tũgwetha mũthenya tũgĩthiĩ nake by that time warĩ Mwiki nĩtũgĩikara nake handũ tũkĩrora nyĩmbo icio ciothe. Kĩnjĩra nyĩmbo ici ciothe tondũ twarĩ tũnyĩmbo ta tũtatũ ũguo rĩ kĩnjĩra rũu nĩ rwĩmbo rũmwe. Tũikare thĩ tũreke rwĩmbo rũmwe. So niĩ no njokagĩria Ken wa Koimbĩ ngatho tondũ nĩanyitĩrĩire na nĩanyonirie njĩra na kuma hau njĩra ĩyo ndirĩ ndauma. Tũtĩrĩria kora cia stanza na kora cia rwĩmbo rũu. Rĩinagwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai we wanyũmbire na mũhiano ũcio waku Baba kũgocithage nĩguo ũrĩa waku wothe korwo nĩ hinya ũrĩa mawĩko makuaga gĩtorania ĩgithĩ tũkũhoya ũngĩtũma ngoro ĩno yakwa Ngai ũkuhĩrĩrie ĩgithĩ tũkũhoya ũngĩtũma njohere Mwathani tũgatũrania. That was your first song. That was my first song. Na ukirekodi na ukigira nginya video. Ngirekodi ũthona kũrekodi gwakiona challenge tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ makwa nĩ mathũka piũ maharagana. Wĩra ũrĩa warutaga. Na rĩu after rĩu kuona rĩu hana ho ingiumĩrĩra rĩu ini-inĩ tondũ ũndũ wothe mũndũ akathi na mũtũrĩre ũyũ eka ũrĩa nĩ ũrĩa tũmaũndũ twake tũkĩgacĩra. Onakorwo no ũgĩtungatĩra Ngai rĩ ndũngĩenda gũtungatĩra Ngai wĩ mũthĩni. Ngwĩciria ona mwĩroreri no enda gũtungatĩra Ngai mũthĩni akĩenda mũtungatĩre kĩ mũndũ mwega. So ndonete rĩu hau noho tũmaica twakwa tũngĩagĩrĩra na tondũ ndiakĩrĩ na mbeca kana maũndũ makwa matiarĩ mega rĩ niĩ ndahũrire thimũ na ngĩhũrĩra my cousin wĩho wĩ gĩcagi ngwĩra tondũ ndakoretwo ngĩmũhe ũhoro wa rũgano rwakwa rĩ kĩmwe rĩu hena kaũndũ kangĩ ndĩreciria tondũ ndamenyaga ingĩmwĩra ndĩrenda mbeca cia kũina ngĩaheire kĩmwe rĩu he kaũndũ kangĩ ndĩreciria ingĩka na korwo no ũnyonere 15,000 ũguo kana 20 no ũndeithie mũno kĩnjĩra no ndirĩ mbeca no ũndũ ũrĩa gwĩka rĩ nĩ
nĩtũgũkwarĩria gwĩ Sairoko kũheo mbeca icio niĩ ndathire na ngĩheo 15,000 gũcinyita ũguo stop ya mbere yarĩ studio ĩtagwo Roba Records harĩ Kasarani na ndonetio no mũrato ũcio akoretwo kene wa kũimba kĩrĩa maũndũ maku mebanga-rĩ mũndũ mũthuri ũcio ũgĩthiĩ ngĩthiĩ na tũkĩaria nake na ngĩmũrĩha mbeca akĩrekondi rwĩmbo rwakwa akĩigĩrĩra rwĩmbo Wow, nĩwageithio mũno nĩ tata wa Matawa. Arauga tuko pamoja hapa Westland. Na nĩaragwĩtĩra launch by the way. Barabara ciothe nĩndĩrakũingĩrithia group gũcia nĩramĩonire. Koguo tũgakorwo on Sunday. Tũgakorwo kũrĩ ũguo mwena wa Bruce Spring. Tũgakorwo tũgĩthiĩ kũmũnyitĩrĩra. Nĩwagĩũka. Nĩngagĩkorwo ndĩ MC. Mwena ũcio nĩwoka wine. Tũgũthĩrie rwĩmbo rũrũ rwaku rwerũ. Mũndũ nĩmakagĩra. Nĩũgoka. Koguo tata wa Matawa. On Sunday, tunakuja Blue Spring to stand with you na tukakũnyitĩra na tukarũgama nawe. Koguo nĩwakĩgona Mbũgua Mũiharũngani agoka. Yvonne ndĩrarĩtie nake onake arauga nĩakuma kũrĩa mwena wa Mathare na nĩagoka. Nĩ Mathare kana nĩ ugakorwo nĩ Mũrang'a? Ũtĩrĩ Mũrang'a. Nake no Mũrang'a. Koguo tata wa Matawa, thank you so much. We will come. Yeah, koguo na by the way okay na expectation ile koi wale nacio tondu ni ona ngiruta rwimbo rwakwa rwa mbere tondu ndarutire demo nini muno ri ecege ni ngutonga ni ndamenyaga ndaigire rwimbo ngutonga no ndaruta rwimbo ndoka kuruthikiriria ri ngeje kuiyuria niki rwimbo ruru tarasound iria hit tondu wera igio ndaiguaga hit kigo ai ruru rwakwa ri ikiruta raina taruria na ngikora very much discouraged. Wewe wale expectation ile ni expectation ile na nĩ nyingĩ mũno tondu no ndakwĩra hĩndĩ ĩyo maũndũ makwa makoretwo magathuka na piũ na wanyita 10,000 na mbeca cia mbere na ndathiraciana kũrĩa na nĩ cia Sairoko na menya mbeca cia Sairoko nĩ ciaraga so rĩu rĩ ndarĩ expectation tondu hakiri ciakwa cianjĩraga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwa mbere ndaruta rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩ yathiĩ nyingĩre nyũmba ndaingĩra nyũmba nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no thimũ ũkamũranga ũkarĩkithia ũkakũ tumikitha matabasi na wero renda rutaga by that time ri ni ndajitia kuharia to ndamenya ro ndareka naruo ndari gwikira video kiri ndongero ni na thimo kuhoro so ndakinyire handu na kura uria uingiraga handu ri ngothe mothio kiranaga ndakinya handu ngimenya music ugo tiguo guthiaga ndathire kiria tiki teng'ari githirukia kinya nginoga kiuga riu haha Kegodia, okay, yeah, by the way, ona hena rwano ndaigwaga rwa dade no itagwo Emikosgei. Emikosgei ndio kakuruta rwimbo rwa kikarejire rwitagwo Taunet Nerere. Rwimbo rũrũ rĩu ahitire narwo. Augĩte ana album inya. Rĩu album ya gatano. Mũigai agĩũka kũina rwimbo rwa Kĩgũtha. Nĩinĩte Njohora Imenyororo, nĩinĩte nyĩmbo nyingĩ kĩrĩa thĩ na tiga buti, arĩ na album ta inya. Ũndũ ũrĩa eroreri mariganagĩrwo rĩ even ona ithuĩ arĩa tũkoragwo tũkĩanjĩrĩria ũini nĩ atĩ hĩndĩ ciothe rĩ ithuĩ twĩ mũndũ anyiti na rwĩmbo rwa mbere rĩ akoinĩte kau kamwe no tũtiũĩ na hau thutha struggle iria agerete nĩguo akinya rĩu hau akinyĩte tondũ andũ aingĩ mũno mageragĩra struggle nyingĩ o nginya mũndũ akinya handũ agatuĩka nĩ akinyanĩra. Exactly. Tondũ andũ mogaga people only see the glory but they don't know the journey behind that glory. That's true. Wow, koguo rwĩmbo rũu warutire 2019 nĩguo ndarekondire no kũ-release ndareleasire 2020 January. 2020 gũkorwo na ĩgĩũka 2020 mweri wena rĩ ondero kwa ndareleasĩte twaikaraga hanini rĩ kĩandĩka rwĩmbo rwa corona ndandĩkire rwĩmbo rwa corona o hĩndĩ ĩyo rũu kwanja rũka rũrũ rũkũrĩa ũkĩmenya rũu rũrũ nĩruo rũrathiĩ gũthiĩ rũinaga atĩa rũinaga atĩrĩrĩ atĩ thĩ yothe gũkĩra ihoru mũrimũ gwĩtwo corona ũranĩra ciari na ciana tũgoria nginya njamba irĩ hinya gwatwara twĩthambe moko ona ningĩ tũsanitize na twahota tũikare nyũmba nĩguo mũrimũ ndũgathereme na nĩ tondũ wa tha cia mũrũguo na mĩtondere ũrirwo ndahoya Ngai ũtugĩre tho twehererie kĩng'ũki gĩkĩ nĩ tondũ wa tha cia mũrũguo na mĩtondere ũrirwo ndahoya Ngai ũtugĩre tho twehererie kĩng'ũki gĩkĩ. Nĩrwarĩire
rutiarire by that tondu kire gutuma roe kuri ari hindi ndakora na ingira wini-ini ni kaine gutire mundu njui na platform yothe so gusiria mana ko ndu ekire ati andu aingi manjerire aria makendigiceirie manjerire ngoro ndu wega muno ni the best no marigithaniire cia koleto cia ruto hindi iyo no ngiye kire na connection so gutire mundu ngekire ndi mwire ati uri karabo gaka jikari karabo gaka cia karabo gaka ko gathiririo hare YouTube gathiririo hare YouTube wow alafu ukite toikaranga no iguru rundi rugora wakeri toikaranga ri nĩ twacokire tukionio rĩu ũrĩa korona ĩnenehire ũrĩa mbeca ciirwo nĩ thirikari anga nĩ kwaheanwo mask nĩ ciaiywo rĩu niĩ na ndathire ngĩgĩa na ũguo rĩ na ngĩandĩka karũmbo getagwo inyuĩ mũraiya inyuĩ mũraiya rwarĩ rũgoro korwo gatatũ wow gathiaga atĩa ici kaina gatirĩrĩ atĩ maitũ witũ ndĩna kĩeha na ruo ngoro kona bũrũri witũ ũkenyarirwo aria twera ati ni atongoria bata gutire mundu wina tha na rucio ritu inyuĩ mũraiya na mũtũiyaga menyai gutire wanda na muongo kuhindirio rĩgakĩa rĩmwerekeire menyai gũkanarĩra na mũtũrĩrie. Wow, wewe na kiheo muno. You have a talent. Thank you. Kauna ko gagithirio hare YouTube. Kauna ko gathirio ro athu kauna kuri ndonire kakagũithirie ndarora nginya performance yakwa YouTube tondu andu nĩ marigirwo kamundu uyu eciria atia tondu nĩ aina gospel ya mbere na nĩ akĩinaga corona kana kũringana situation no ningĩ nĩ siasa rĩu hau naho andu mate wakĩrigora inie no matiramenyita wega no rĩu ndĩina nyĩmbo icio ithatũ rĩ ndacinire na ciothe na ngĩina na ngĩciĩkĩra video ngĩrekania nacio no ndakinyire handũ ngĩ-give up ngĩona rĩu ũndũ ũrĩa ndĩreka ta ndĩrastruggle tondũ gũtirĩ umithio ndĩrona ndaina rwĩmbo rwa mbere Ngai we wangĩũmbire gũtirĩ kĩndũ ndĩrona ndaina rwa kerĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrona ndaina rwa gatatũ gũtirĩ kĩndũ ndĩrona niĩ ngĩ-give up nĩ ũini ndambire ngĩ-give up no nderire Ngai wakwa kuma 20 ciothe ndaina 2020 yeah ciothe ndaina 2020 na series ciothe no ndona gũtirĩ kĩndũ ndĩrona rĩ no mbeca ũraitirĩra no mbeca ndĩraruta rĩ niĩ ndagivapire studio nĩ mbia wĩigire video no mbia ndagivapire na ngĩikia mũgo na ngiuga niĩ ndikaina rĩngĩ no ndereria atĩ na ngoro na tondũ ũndũ ũyũ nĩ Ngai wanjĩtĩte rĩ o mwaka rĩ ndĩrĩrutaga rwĩmbo na tondũ gũcitĩra gũkorwo ngawĩkĩrĩra video rĩ nĩ ndigekĩra video rĩngĩ ndĩtiganaga nacio nĩ ndaina ngekĩra kaudio ngathondeka ka lyrics ngaikia kũrĩa ngatigana na ũhoro ũcio haya no gũthondekete nyĩmbo ũyũ mwaka ũyũ ũngĩrĩu wokĩte nĩguo twanjirie kuonio ũrĩa andũ marathiĩ kona gũkũ ũguo kĩrĩa na gũkũ gwĩtagwo atĩa Rũmu na kũu mĩena ĩyo tũkĩanjia kuonio ũrĩa andũ marathikwo kĩgĩũmbũrio ngĩandĩka karwĩmbo getagwo kĩeha gathiaga atĩa kĩhana kũrĩ ũguo ndakaina andũ makoire gagĩkuo andũ maugande rwĩmbo rwa gĩkuo no niĩ rwakwa niĩ ndagĩtĩte kĩeha ndainagwo atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ mwana aciarwo ngemi ina gĩkeno rĩrĩa mũndũ akua nĩ kĩeha na maithori mũkui ndarĩ thĩna mũingĩ ta mũkwĩrwo nĩwe ũtigagwo na maithori na nĩ tondũ Ngai nĩwe woyaga kĩeha kĩa mũndũ kagarũro gagĩtua gĩkeno ũrawone ngoro citũ cihũire kĩeha tũihũrie thayũ horo hamwe na gĩkeno. Koguo we wone ũndũ ũinĩre ũndũ ũcio no ũrore rĩu mũndũ ta DJ Pangas ũguo rwĩmbo rũke that is a pure talent ene no ũrore nginya gĩkombe ũguo kana kamera ĩno ũtũge rwĩmbo ũini rĩ ũini ũguo nĩguo for me kũringana na ũrĩa nĩ describe-ĩte ũini rĩ ũguo nĩguo ũkoragwo hana tondũ ithe nĩ nginya rwĩmbo rũrũ rwerũ ndĩrarutire rĩ no ũndũ ndonire ũguo ĩ handũ ũguo ngĩona ũndũ rwĩmbo rũgĩũka at the end of the day ndarĩ na rwĩmbo na nyĩmbo ciakwa nyingĩ nyandĩkaga gĩthemba kĩu. Nĩwagĩithio nĩ Pastor Paul wa Free Area arauga watching live from Free Area Lanet mwena wa Nakuru City. Alafu Ibrahim Ndong'u arauga watching from United States of Kinare. Alafu Pius Sibweke arauga watching from Kehio Mwere. Gotea mashabiki wote wakae mitamboni na watu wote wa Bristol, Nanga, Shauri Moyo, Gatwekera na Medu Blooms wakae mitamboni. Last born wagithu arauga high tune from Githurai chizo maji yako job kabisa.
David Githaka anasema nice. Alafu naona David Githaka anasema pongezi Mbogwa, you've got it right, you've the talent DJ, uko smart in the job, kudos bro, continue nurturing many. Asante sana. Na tuko katika page 3. Page ya kwanza tuko katika page ya tuko pale hivi Facebook tuko katika page ya Githima TV, tuko page ya DJ Pangras the Top MC, na pia tuko page ya My Generation My Assignment Show. Kwa hivyo kituandikia kwa hizo page zote tutakuwa tukiona. Kwa hivyo hizo zenye nimesoma ni kupitia page ya Githima TV. Kwa hivyo wacha niweze kusoma hizi zingine zenye ziko kwa hii page ya My Generation My Assignment, pia niweze kusikia huku pia watu wanasema nini. Kwa hivyo kama unatuona unatuandikia, wacha niweze kuangalia hii page nyingine ya DJ Pangras the Top MC, tuone pia hiyo upande mwingine watu wanasema nini. Kwa hivyo tuandikie alafu kitu ya maana tuambie unaona ukiwa wapi. Rose Wangeshi my mom, asante sana. Thank you mami. Kaida ngo atawoka anagigogo digweshiragia. Namba unacheka. Jugate ana mkarejidi gweshiragia wewe mitambo-ine mami ni sale no. Karibu sana mama, negode tamuno kule mwana wa Joro tune in. Hana Mutuli anasema you are going for Mbogwa, no losing hope. Thank you. Ni Hana Mutuli kule mwana wa Saudi Arabia. Alafu tata wa matawa arauga maudu mesawa na arauga nyarugete Bruce Spring nyarugete on Sunday arauga tuthi tugakiria pio. Wow. Kogo alafu uko ukete ogo ndaina rwego rwakieha na unego rundaigire nyepodigekira video ukundekira kaliri sidaijia kuria ndariganirwo so ndaikara ndacokira undikiri ukionanga maundu the more drag no go the maundu mari marituhite ukitona makritoa muno na ndagikinyire handu kiandika rwego rwetagwo kiheo na kiheo hana karegaitira atetia ndu ujikaga ri kari nikikiratuma ugerithie ona korwo no nginya kigeria njira ici gituri ndogaria kunyonera tu kabari no undu ria njokagiria ngaigaga ni ati maundu ini mo mothe ndagira kwira maritu ndagia kuria ndagia kunya ndaiki ucio ni undu ria wageria tu akumenyereire kuria rugo thiaga ngo kajokia indi kanga nigora kajokia o nginya ngakinya ho nginyite so ndandikire rugo ru rwetagwo kiheo wow leo ni 20 2023. Yeah. Wow. So far when you worship at the oh 7 songs. Yes, 7 songs. Wow. Roro kwaje wabeteka rutabado ogo ogete. Kero kaubio. Ndagaikia kuria ndakanirone. Na kaje kuria muno. Atireire tondu riu no igwa riu maundu makireo. Maundu makireo. No tudoka TikTok ide yakwa ri. Ithaka rwigoro. Nagikwira ujikire video. Asa kiru hero ria ru turauga. Ru ni ruke rwari ru thutha. Wow. So far ni rwa rwigoro ru kwa kinyire ate ru reshiria wikire mbica. Tudishio video audio. Ndaina rwimbo ru ri. Kirekanio kiugaga rira wakinya mwiso ri. Ndio niguo nake Ngai akinya. Ndaina rwimbo ru rwa kiheo ri. Tondaruire gukindu mweri wa 3 ri. Undu ria ndendereria muno ri. Ndio nyimbo ciakwa cikikira kwa media. Tondu ngirisa kwa cenjera cigira kwa media. At least nugaja kuona ujikio undu ria reka. So ndahete kumangana muno na mwiso-ini wa mweri ucio ri. Mwaka ucio ri. Mwiso wa mwaka ucio kindu December ina uguo ri. He murata wakwa watukira haria arutagira wira. Ahitukira hau ri agikora mundu ekirite station fulani hau uguo akigwa ni endete kuthikira station iyo muno na kimwira atiri no nyende rucuhe no nyende uhe kiria uheretwo ria rucio gakugeithia tumuna tondogo uguo ri eka mwana kaindira haria no nyende ukagurire nyimbo uguo kimwira kedege akimwira he namba yake ne kumwa kamwira sereke njukende mwite ugatije tugitukirana nake aja kugurira na kikena ruga ni ho rudajiriru kuona ndaji kuona umithio wa ini wa inyoke jeru gucoka inyoke gucoka nari kiugo tondu ka opportunity ni gucoka studio kuna sokire studio kiandika rwimbo rwitagwo kuigwa ni muigwite rundo tusamanirie nawe ukijera rwimbo no kinyagukire na ningi hingia kiriko gyako yakira wajikira video rwimbo rurona na ngikwira ona nakwiritha reke turonchire Githima TV na thank you ndrakena kwina mwini wi hari uguo na ni akinyete mwisho pio yani ame uguo hau wari ona kwina ungikinya wandikire nyimbo
akiaga kinya mbia cia kurekodi athikiriria studio besha iria mundu arariha ma video akiona nginya wini agitigana naguo akiona ndakaneka kiria ni ciruko muini ucio wi hau uguo ukinyite mwisho wake na araigua mimi hata nimeimba akwina winite nyimbo ciake gutire hundu cio ciathie tigo andu ao mathikagiriria na tiothe ona kwina andu metikagia matitikagia kinya no muini ona gari uyu ainagira ko nginya hera ungithi ukaje ugakora ugene nimba kare kama mtu anafanya nini nasikia sijui kana imbaga tondu andu menyekaga wega muini ucio ukinyite mwisho ugimumiri na shughuli yako ingimwira atiriri wambere gutiro ndugayeka gutari gitumi ko ndebeja gikari abikabe na gitumi na etago alpha na omega ni kumenya niwe kiambiriria kigiriro ati ucio thani gira thini waku ni ya ubi ona riyo guka ko utari ngeya kure hamwe nawe na no nginya kugererie mitangiko-ini no nginya kugererie morito-ini niguo twike kiria endaga otoria Josephu arota kiroto ni akeririo maundu-ini maritu muno niguo gutwika muthamaki no kiahonokie kinya family yao so undu ringenda gukwira ni atiri undu ucio reka ri ndugakue ngoro tidikana na undu ucio o nginya hindi ya ngai akauga atiri ihinda riaku ria gutangikana ikinyu ndigikarathie rio wow ndona ni wageithio ni my sister huyo niwe ufuatite huyo after nitoke ni anatoketa kwa Ises arauga tuko ndani arauga salimia mgeni alafu ndona DJ Passionate huyo nake ni ageuka huyu ni mwanafunzi wangu anaitwa DJ Passionate arauga niko tune in salimiana alafu niliwaambia mniambie mnaona mkiwa wapi when you write usiandike tu tune say where you are watching from because napenda kutangaza ni watu wajue tunaona Kericho tunaona kuna mmoja ametuona kio Kericho kama uko Nakuru sema niko Nakuru unasema uko Nakuru wapi kama uko Nyahururu unasema niko Nyahururu jikaze kama pia uko hivyo Murang'a unasema ni Murang'a wapi let us know where you are watching from because it's very good when we mention where you are watching from alafu unaona Little Princess wa Nyahururu anasema hello Grace Wanjiru anasema tune in show iko top kabisa no giving up kwa hivyo ni roho mredia bege na bege ne mareka kiria ni mara kuona kogo kiko ina modu murude nake nake kadathi na tuna twi wow miaka igana kana kabere kena miaka igana in marriage for now I have almost 12 years 12 years wow that's a blessing kwa hivyo the first one the name Tabitha Wagoi na huyo mwingine Steven Jenga wow Rebororo adwege Ndongo Jeff asante sana kwa hivyo alafu mkae pia hapo nitakuwa nikitangaza bado mshindi ni nani lazima tujue mshindi ni nani kwa hivyo niondo wa mother kwina mundu wihari ogwo na ene gokona hena mundu wina kiria wina conference kanitha na no ende gugwita igogona riake no mahe namba yaku ni hana namba ya thimu namba no de mahe namba dingi mauma namba di mwanagwo okay namba yako ni 0710 440 260 wow kwa hivyo merero ibaruro twa launch umothe reto atia na batengera hali ya YouTube yako no hayane handle Facebook TikTok ola ni gwadu makuforo rwego rya twa launch umothe rwetagwo ni ndi muguranirie ugethi hari mutambo-ini wa YouTube search Bogoi Iharo ni ukukora hau na nyimbo icio cio thedari horo wacio ugucikora hau hari mutambo-ini wa YouTube my Facebook page itaga Bogua my TikTok itaga 9 Bogoi Iharo kila platform ni Bogoi Iharo hano hothe Bogoi Iharo wow na niondo wakiria niondo wa gwenda kugaja niondo wakiria henado aria magutumite ngeithi by the way akugete wathi ku Githima TV wathi Githima TV make sure ni wageithia wabere no nyambe kerie twana twakwa aria turi ngai tukondega geto Tabitha Wagoi ucio na mami ndo wajiarire na Steven Jenga no nyambere tugeithie njoke ngeithie Mr. Gatonye nyakoretwo murata wakwa na nyakoretwo nyitirire ministry-ini ino ario guo TLM ni gorutagira wira wow hena murata wakwa wetagwo Esigitao ario go witeithie Esigitao murata wako ni murata wako muno enda mugeithia muno na igwe appreciated wow that's good apart from music nikiki gewekaga
ndutaga biashara nyendagia nguo nyendagia nguo nguo mundu angĩenda tu design ngenda tukuo twega ngenda karatu keru nginya turatu tugitaka ni ndi mundu aturatu muno tuli na twega muno wanasema mwanaume ni kiatu kongo yenyewe turatu muno kongo ni kugushera wi sambu dire hau ri sambu ukikinya hau gwithi ni TRM ri ore ndi mundu just within kongo mundu ndarenda nguo wenda kiratu ipige hiyo namba ni yako. Wow, thank you muno. Then twakena ni undu wa uka na uko twendete ni muno. Just make sure he is home. Tono kwina begi muno. Is it your first time to be on TV? Fanono juga ndita ya kale gatatu. Wow, they know how to cook. Na this is just the beginning. Enyako dira kwa batia. Onegai trainagira. Na hidari ya gai ogaga in his own time. He makes everything beautiful. Yeah, in his own time. So then tukorago na wili ito. Na gai nyako na the perfect. Wili yake yugaga is the perfect. Yako na the perfect will yake. Kwa ugo ni wage jo pia ni Shiro Ann. Ni admin wito. Kwa my generation my assignment. Aroga amazing show. Na salimia mgeni atirore kule mwana wa Canada. Thank you. Ani akugaithia muno. Wow. Kwa hivyo guys, endelea kutuambia where you are watching from. Tukwendete muno na hantu ntukuhura rwimbo rufio na tukurehe airplay pio. Na haria ngai akuhota tukunyitirira na tukunyitirira sure sana. Yeah, kwa hivyo kwa hivyo guys, niko pia na Raina na nikirudi kupeana pia certificate ya tuko na last week, the winner of last week ambao ukipenda Isabella the superstar, tutakuwa tukija kumpea certificate yake kumwambia congratulations. Alafu after hapo tutakuwa na Yvonne Kamande. Alafu after hapo nitakuwa nikitangaza mshindi wa hii wiki ni nani. Kwa hivyo ndio producer, nitoe na wimbo ya Mbogwa mwenyewe, nipatie hiyo wimbo yake tutoke nayo. Na mambo iwe mzuri kabisa. Sana Grace Wanjiru.